Ikihanda thinashara cia rucini muthenya wa Jumatatu, Minista wa Githomo Dagitari George Magoha atongoretie mihango ya kuhingura ceceni cia igeranio na gutwara igeranio cukuru-ini itiganite gicigo-ini gia Thika Ithũĩro kaunti-ini ya Kiambu. Ta ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte mũtugo kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, mihango ya ũrũgamĩrĩri wa kĩgeranio gĩa KCPE ĩkoretwo ĩkĩoywo na ũritũ na gũtabanio rungu rwa ũrangĩri mũnene nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa kĩgeranio. Any other child who presents himself or herself for an examination must be given examination. Of course, then it will then mean that a decision will have to be made from where we are, that an examination paper may be photocopied so that the child can be given an opportunity. He's supposed to be here. You are located here. Rudi pale umetoka. Kaunti-ini ya Kisii, maafitha amwe a kũrũgamĩrĩra kĩgeranio cukuru-ini wa mũthingi wa Kisii nĩ mekorete hatĩka-inĩ thutha wa kwaga gũkinya ceceni-inĩ cia igeranio mathaa marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa Magoha augĩte nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũranwo naguo nĩguo arutwo meke kĩgeranio na thayũ. But thank God for the TSC county director. She has already got us 3 new ones who have replaced the 4 who are late. I think one could just be arriving. I think we are going to reorganize ourselves to ensure that going forward everybody must be here before 6 o'clock. Mwena wa Kitui, arutwo atatũ marekĩra kĩgeranio thibitarĩ thutha wa ũmwe wao kũheo mwana thikũ nini mbere ya kĩgeranio kwambĩrĩria, na angĩ erĩ manyitwo nĩ ruo rwa gũciara magĩka kĩgeranio. Wanapatikana na matatizo makubwa kwa sababu ya mshtuko ya ile kufanya mtihani, inafanya hata labor pains inakuja ghafla na kwa mapema. Gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kanjũ ya igeranio Masikarogo athiũrũrũkĩte cukuru-inĩ itiganĩte thutha wake kũhingũra ithandũkũ rĩrĩa igeranio iria igĩtwo mwena wa Lang'ata. Gũkũ nake mũrũgamĩrĩri wa commission ya motungata ma arutani Nancy Macharia agĩkinya kaunti-inĩ ya Kisumu gũtigĩrĩra gũtirĩ na gatithio kĩgeranio gĩkĩambĩrĩria. All of us you see here, we did the same exam that we are going to do today, isn't it? So if we made it, you also make it. Arutwo arĩa marĩ na wathe onao matitigĩtwo na thutha itari-inĩ rĩa arĩa mareka kĩgeranio, ta aya a cukuru wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona wa Thika, no mũgarũ na arĩa angĩ aya megũkorwo makĩheo mĩeke ya mwanya rĩrĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ, ĩta njĩra ya gũkinyanĩria ũigananu na arĩa angĩ matarĩ na wathe. Handũ ha mathaa merĩ nĩ mekuongererwo ndagĩka 30, ũguo mekũrĩkia thutha wa ndagĩka ingĩ 30, mena mathaa merĩ na ndagĩka 30. Magoha augĩte rita rĩrĩ arutwo mararũgamĩrĩrwo na ũmenyereri mũnene, kuona kũrĩ na maũndũ maingĩ macenjetie, o rĩrĩ kũrĩ na arutwo amwe marekĩra igeranio ciao thibitarĩ. Ona thutha wa karenda ya gĩthomo gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19, mũthia matanya ma arutwo arĩa meyandĩkithirie gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE nĩ mahingĩte, na ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 megũkorwo makĩrutanĩria gũtigĩrĩra nĩ maumĩra marĩa hotani. Ngĩribotera Inooro TV Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.